wa Bogo Delight yes ne wa kuma kore account ya Nyandarua ne gatheti ne ona akesio muthe yes gatheti ne The Standard wa Bogo Delight kuma all Kalau Nyandarua kabisa tugirora ri kurachika atiriri gatheti ratucokerera iria tukwaritie no muno niratira ati ona gwathi ura gurathie ri maguta tota kwenderio kuma muthe ciringi 178 hari lita mongerero na ciringi 40 ya ngoro thirikari ni ndikweheria riri kana ni kweheria subsidy kana kagena karia iheaga adia a maguta nigetha mahote kugoithia thogora kana matie guturehera murigo ucio wothe turita agori kogo thirikari etaigua tha nicio ciguteithia maigua tha mugoithirio na 40 mataigua tha mukumagura 178 no uririkane he mbeca iria irengagwo hindira mundu agura maguta mbeca icio cirengagwo ri ciria gwe thirikari na ikoragwo cia gutigirira ati ni ciatigirira ati thogora wa maguta ndunakira uria kwagirire kana murigo wothe ndunagwira muguri wa maguta tondu aya endia maguta nao ri mangirekererio njoroge ri no twenderio lita ngiri niguo no tuona hu na ifu tuge na mitungi tucoke tu page 1 tondu maguta matifatie kukuo na ifo yo ici na mitungi no ya maguta ma kuria ici ticio ikuaga beturu acha icio ni twakanio twero icio ni cia maguta ma kuria haya tuthie page 2 na 3 page 3 hena story igire ya mbere ni uhoro uria andu aria meragwo ati celebrate kana andu aria moikaine ni maraoneka mena thina muingi muno wa njohi na ingi ni marakora mena mathina ni maritoheirwo ni meciria kurachika nginya gospel artist ingi ni marahuthira drugs kana dawa cia kulevya nigetha mahote guikara expectations cia muingi uria marumagirira taru mundu wa muhonoku kana mundu muini wa nyimbo cia kugoca mwathani he uria society expectaga kuma kuriwe no guikara maisha mau ni kurarema nikio maranywa njohi na amwe makanywa dawa cia kulevya nigetha aikare kuringana na uria society expectaga mundu tabikiriria harero some gospel artists are using drugs to support or to suppress frustrations amid high expectations nanyita kama mundu agakorwo ni ndwa society iratwa wewe ikare ndungihitia we ndungikondo moru wewe haria rugongo ru mundu agathi kunywa ni undu wogu frustrations kama uo mundu ni ari njira iria ahuranaga na frustrations no joroge ru mundu agathi kunywa tondu uria ati andu mara expect mundu akwa gikara andu matihanaine andu matihanaine kama na andu matioyaga taruno na kama kwaga bia kwe mundu umwe na kwaga bia kwe mundu ungi kana ona gathina ga kwirwo ni andu wiriro taruo njiraga wicoko ndito kogwa ati no ngirwo ndu rungi kuri mundu ungi ngirwo kaundu nginya ndangiria agitierwo tukaundu ati taiyo gwikirite kuhanaga atia agitierwo gicwiri kiu gwikirite kihana atia agitierwo kaundu koru nginya kuria ndangiria njohi ni kuhano heanago acha ni kugura gurago kogo mari ona bia cia kumigura na ndakwira atiriri kurero celebrities reveal their battle with alcoholism and mental illness ni maranyua muno na ingiao ni aya a gospel mundu atua kuhonoka ni ahonoke biu igana kwa igana kama uko na kirokireto depression andu ani andu ni maranyua njohi nyui kunyua gathira kirabu aini aya ingi muonaga na tucuba twa mai tigane haria ndena ko haha gakwa gakoragwo gekiritwo njohi nduru ici nduru yes nduru noro ameme okay ndio ndasama digitali karaga iguru aratu ate ne mai no ni njohi aranyua hindire aritwo haria kuina kana kwaria aria bururuka tamagi ni uria nyuite mako mani kunyua ni merwo ma ni manyuire muno aini aya haya ongimena thina wa meciria na njira ya kunina thina wa meciria ni njohi ni kunyua uyo ni okiria ndakwira atiriri coping mechanisms people have got different coping mechanisms no atiriri njoroge no kiuria ni ndireyuria na ndire na uru ni wahonoka fio igana kwa igana ndukihonoke mafiu igana kwa igana ndugike mitugo iratwarana na uhonokio ndugike mitugo iratwarana na kanitha no ri hii maisha kuchanganya ni nini I agree with you totally no turi andu a mwiri na thakame turi andu a mwiri na thakame andu ano igua amwe mena thina wa meciria depression kama u ndimatanaga kana we muhonoka nduri muhonoka ndukihiuhe kana ohore nduhiuhe kana ohore mundu arikara maisha meri niki sande kanitha haria mbere Friday utuko bypass ndwareka kunyuo ni aria manyuaga ndaganite nawe niguo ndirauga atiri no kwiyuria ndie na uru na mundu nie tondu ndokire thino ndiiko uguo na ngauma ndioika by the way na ndie na uru na andu no wahonoka ri honoka gutukania tareke uigwo ria kurerwo atiriri wacha ku mix maneno bana he mundu muinyu raiga atiriri I had the desire to be the top gospel artist
By the grace of God, I got somewhere and I was still not happy. I thought getting to the top was everything, but found it was nothing if I haven't impacted other people's lives. So I started asking God to help me to impact other people. Nanyita ni ule oraiga. Raiga, ni mundu raiga atiriri. Itenya rĩake rĩa gũtuĩka mũndũ ũrĩa mũini mũno wa gospel gũkũ. Na agĩkinyanĩria ũguo. Akinya akiona kwĩna maũndũ mangĩ, na rĩu agĩcoka kĩnja kwĩra atiriri na ndakinyanĩria rĩ, nyĩmbo ciakwa nĩ irahutia andũ. No ndeuria atĩrĩ Njoroge, tondũ ti othe manyuaga. Correct. Etiguo? Nĩ kũritũhĩrwo arĩa matanyua mako mataritũhĩirwo. Nĩ ndĩrenda twambe tũrore amena. Tondũ kũrĩaga mũno matanyuaga. O matikona maũndũ maritũ. Ndĩrenda twambe tũrore amena mental illness Kamau. Mũndũ wĩna thĩna wa meciria Kamau niĩ ndingĩmũtuĩra. Tondũ thĩna wa meciria ũkaga nĩ ũritũhagĩra mũndũ meciria mũno. Haya, ũcio na thĩna wa meciria nĩ athiĩ Mathare, nĩ akũrorwo. Ũyũ ũramenyua rĩ. Wake atĩa tondũ nĩ kũnyua. Thamiri yake ramwira ati ni ndenda mundu acirithio ni thamiri yake ti. They rely on alcohol. Ni ndenda ndangihota guthikoina haria atamenyuite. Ni ndikwenda gucirithia mundu ucio ni ndenda acirithio ni thamiri yake. Conscience yake ramwira atia. Oi mae. Tugethie horoge. Haikoroka hau kianda. Hau kianda ri aciari no marathi na mbere na kunegena ni uria ciana iratumirwo mathukuru matiganite. Brian Maina arekire KCP kuria Kiambu aretirwo Githumo ni kuya guthomera. Arerio cukuru ya guthomera Kisumu. Haya muciari ungi wi Mombatha kana gakara na 347 karetirwo Vihiga. Nenda ume Mombatha uthie Vihiga. Ni kuya guthomera, ni kuya kumutwara. Ona tie mwe ya thukuru iria mwana ucio wake aracaritie. Ni kuya aretirwo. Haya Selina Lali ri ni wa Western Kenya. Arerirwo kana gake karathie thukuru ya Lamu Day School. Ndenda ujire atiriri Western Kenya. Atore mwana Lamu. Day ti boarding. Niguo ni kuya kumutwara ne. Ainukage ku. Ne ukomborerwo ku. Kamau ni computer amucagurire. Ndakwira atiriri ni mwana aretwo Selin Alali wa Vihiga aretirwo Lamu. Ni wa Western Kenya arerirwo athie thukuru itagwo Lamu Day School. Ni kuya guthomera. Kamau Lamu ri na Western Kenya ri Lamu e Kenya. Na Day School ti boarding. Kuothe ni Kenya. Western ni Kenya na Lamu ni Kenya. Guthomera ku aretirwo. Haya kugera moguo ri. Kugera moguo hakuhi na kwa gwe private. Let's go to the next page. Ni andå aya akĩrĩ arĩ tũthi kwa ODM nĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkũnderi ndogoro na matirenda ũguo nĩ marenda kũhũra finance bill na makauga ĩcenjio ĩberegenywo mũtu nona mũtu wa mbembe wa ngima na mũtu wa ngano na mũgate na iria icio itikahutio mũtu wa ngima mũtu wa ngano mbembe iria na mũgate indo icio itikahutio. ODM niguo moiga ici ingĩ no mũhutie no icio mũtikahutie niguo yes. Haya rugama page 9 kiama kia Jubilee marekire atiriri marekire mathabu mao marona ũndũ ũrĩa mwega gwĩka nĩ gũikara thĩ andũ maiguane niguo kũingĩ nĩ kwa kũiguana mũgetwo nĩ mũrarugama gũkũ no ngeherera ũngĩ no ngetuĩka deputy wa ũrĩa ũngĩ koguo kũndũ kũngĩ gũtĩ ũkorwo na ithurano ici cia wamũrani marendire kuhuthira njira ino ya kwaria na kuiguana na iratongorio ni President Uhuru Kenyatta we mwenyewe ari ta mutongoria wa kiama kia Jubilee. Taru kuria Nyandarua ri kwina governor Kimemia na rural minister wa maĩ serikali yuki. Niguo. Kou kiama ni kirecirio horo wa andu acio eri no kweherera uri ungi. Ugithie All Kalau constituency. Niguo. Kwina mumbunge uria wikwo David Kiaraho na mugeni uria twina kio muthi George Wambugu ni mwandike ha gatheti-ini Delight riu ni kurakiurio no kweherera uri ungi ona ni ngumuria kiuria kiu Delight tondu akiri guku ni ngumuri kana we no weherere mundu niguo kana ni uri ungi mweherera itikiuria kiaga kuria akiri kio haha. Haya gitikia umanire pure mwana wa Jubilee kwina Wanjiku wa Muhuhu no ndongirigwo niwe ni ndimui muno no muwe ni MCA wa guthukio ni oka guku na kuri na activist uretwo Sasha Wamae atio ni marenda woman rep tigiti wa woman rep na kiama kia Jubilee umwe ndegukehera uri ungi tondu ni umwe gukineo ni tuthie gite gia senator mwana wa Jubilee kwina wakiri waiga JM Waiganjo ndi muwe yes na kwina Dr Simon Kanyingi matigo gicira tuthie Kirinyaga ugite kio gia senator kuna senator wa tene gwitwo Daniel Karafa na muri biashara gwitwo Anthony Karimi matigo gicira ne tuthie Kirinyaga itura ritagwo Gicugu kwina mundu ugwitwo Justice Munene yes
na megocirana mundu to Njogu wa Barua ucio Njogu wa Barua ndangiriga ni turore giti kia governor Kirinyaga ni amarenda tigiti wa Jubilee. Kuna deputy governor Peter Dabeli na kuri na senator Charles Kefiro matigo gicira mwagituika munini wore oge nituthie Murang'a mathioya kundu wendete muno ndwaga guthi weekend mathia gwe kundu gwitagwo ka macaria na gwe kundu gwitagwo gitugia Gondirahitia na Kiruod koguo ni mathioya. Peter Kimari niwe mubunge wa guku yes nyaratindikwo muno ni mundu uretwo Johnson Kihato uhoro wigie tigiti wa Jubilee nake mubunge wa Kangema waruga rwi rwa Gondo waingira Kangema kumaruko mathioya uingire Kangema ni kwa Muturikegano murata wakwa mheshimiwa Muturikegano kuri no ndarane oro uguo hena mundu uramienda uriku ureto George Kifuku ni tune muturi atathie Maragwa na kuone kundu nyenda kwina Anthony Chege ari na baigire 2017 thutha wa Maua aratindika giti kiu muno na ni megucidana na mundu gwitwo William Ngoru ni wa Gatanga Ngoru William Ngoru ni wa maracindana na Chege kuria Maragwa Gatanga kwina mundu MP wao etagwo Anthony Duati Joseph Duati Goge haya riu megucidana na mundu retwo Goge Kimani Anthony Mobi gite gia senator Murang'a mwana wa Jubilee kwina governance expert Peter Kagwanja na former senator Kembi Gitura niguo riu aingi ao niguo turero haha ni kanini kega ndu ni anenehire mundu munene kwa Jubilee ni director of elections arauga kuingi ni kwario gukwario andu marie maiguane mugagitwo mwakiro riu we niwe delight uturite karau tatwire agagitwira we nawe niwe mheshimiwa Kiara hoyo ukoretwo guku waiga atiriri niguo okay thank you I stand guided so nkona waiti aya page 14 ndarigo kagwathi ndio ngaturikiria na twathie Governor wa tene wa Nairobi Mike Sonko na governor wa tene wa Kiambu Ferdinand Waiti tutiagirie kurugama magenda kurugama no marugame na muingi wakuo utue itua ria kumathura kana kwaga kumathura magenda kurugama no marugame na muingi wakuo utue itua ria kumathura kana kwaga kumathura page 15 na uturero atia page 15 ona itakire ndakwendetwo cia Landlord uregete na mbia cia andu okay haya riu page 15 turero atiriri abunge matirabatara degree ngetha marugame gitiro kia ubunge ni discriminatory kuga ati no nginya mundu akorwo na degree nigetha athurwo mubunge ni discriminatory ni kuga atire ni urathutukania ni uratuma andu mone ta matange na mundu ringi na uhoto wa utongoria akiro ati ndekurugama ni tondu wa gitura ni tondu wa ukoti muthomu kana ndai na gikiro kina gia githomo ni uru kuringithania utongoria na githomo kuri andu matari na githomo kiu kia university na ni atongoria ega niguo jaji ugwitwo Anthony Murima arathanire riu utari nyarugame ngwacira ndirodi kana matha matira ni mararega ni thaa imwe na nuthu ni kujira mathaa macho nitotie landlord ni horo uhutagia bege muno rucio tucige tugaciaria rucio tutire kuo rucio ni no tukishutia na dagika imo nigetha tuguthuka kara real estate page 32 real estate what to do when your landlord eats deposit money mundu agiria biacara ku cia deposit ri ukurora naku na wagide gwika atia na wa muhuri athimu ndaroya akarenga na ndaragucokeria uhoro uyu njorego waumanire na njamba emwe ya komborire nyumba kuri Uthiru 2019 niguo ikirwo no nginya uige deposit ya ngiri 8 na akeiga no hindi ya guthama etia ri akirwo ndu tutirakune mbia matindekanire reke ngwire kumbe Kenya ni gukoragwo na kindu gitagwo rent tribunal ni kuagirwo gutwara cira uthie tware ku ini mucire nake na ndukana kombore nyumba tutasainite agreement na agreement ni mundu nekwenda amithome demwa kwa demwa na kiugo gwa kiugo no ta no ungiona ndura nyito rero igatwarira wakiria guteithie ugutariria erauiga atia tondu ni kuri commercial nyumba commercial ya na residential icio ni nyumba igire tofauti na ni kuri horo wa kuheana riri notice kama ndugiva nyumba ya mundu ogwo atehua ni kuheana notice
Na niwe we mukombori na ndu tekeretio guikarira kiria deposit ate neo notice deposit ikoragwo yake wira wayo ni uriku metagia niki deposit ena manyumba tadoma second column fresh out second column niko fresh out twabe tuone mundu mwereto Maxwell Ombati 1 2 itarake hona wa fresh out of university and we go kwiraga Mr. Maxwell Ombati rented a house in Ithurano in 2019 katuthikireria gathina katuoneka ni karahutia andu angi he paid 8,000 shillings deposit and moved into the house akima university akire akigira nyumba akiriha ngirinyanya deposit when he eventually decided to leave enda guthie the landlord charged him 3,300 for buying paint and repainting akenda kuma mwene nyumba akimwira no nginya tukurenge 3,300 cia kuhaka nyumba yo rangi 2,100 shillings for the shower installation cia na shini ile shower yako hiyo ya ndo gwetia 2,000 instant haya and 300 for garbage na magana Endi atakira pesa cia kuya mahuti. That last month, with all the rent cleared, the landlord still locked my house because I was not around. Oh yes, endi utakireta cia mwari ucio. Utakire ku utaragikara. Na niwe wahinga. Indo cia kwikire thiini eni ati ajoroge indo cia kwa sindo bari ndagi terminate contract. Indo cia ku ci thiini no nginya undihe. Eni ati nduraikara ku riu ndukundiha. Na indo cia ku nyumba thiini gutithia gogo indo ciaku newe tiwe mundu kiumbe ati no I agree with you ciaku ndero kiroto ono ngetiga shati imwe ku ni kumieheria wa mbere ni kure mundu aremwo ni kuriha no anyita ni kure mundu aremwo ni kuriha ni kure cia cari kihoto ni ndiga ni urugo raiga na ndakara riugo raiga ndiga atiriri ni ndakiremwo ni kuriha wajira uma na wakanyira na kuburi nyanja nginya riria ugathi ukana mbia ruode hie mieri ino gikaro kundihia nda gukurehia nginya riria ukahingura kuburi gohiga nyumba yaku tondu ndikuruta indo cia kunja nginya riria ugoka no kana thutha wa mwaka ni gukandeha mbia ciakwa ciothe thank you tondu to nginya we ukorwo niwe wi thiini indo ciaku niwe na tondu indo ici ndiete ni tuguthi igoti-ini ri tuguthi cira ri gohiga nyumba ukandeha no korwo ni thutha wa mwaka ukiruta icio indo thank you kana korwo ti uguo njete auctioneer ukiaciendia turukiria gathete ni gathariri tuthie kuria Kalau wajira mugeni witu imite Kalau Kalau delete imite Kalau ru Kalau ri kwina ithurano cia wamurani irathie na mbere cia kiama kia UDA na ndiko mwandiki wa mohoro ugwitwo Gathoni wa Njehia ari standby na Gathoni ikonera njigwa ni maundu mariko umathite wi muno cio wa Kalau kuma ri rokire ku rucine Thegio muno Njoroge wa Githiji mwena Kamau wa Kang'ethe na kwa ihinda riri toguo watariria turi gicigo-ini kia ubunge kia Ol Kalou thiini wa wadi ya Kaibaga na haha turi ni thiini wa ceceni ya wikiria wa kura ya St Peters Huruma ucio ni cukuru wa muthingi uria aikia a kura a kiama kia UDA marokire haha o rucini kuringana na uria kiama kiratariria ati kuma mathaa ma thinacara maundu ni megukorwo mahoritwo cabi nigetha andu makorwo magikia kura kuringana na mundu uria marenda kuhurira kura no kuma hindi tukinyire thiini wa ceceni ino gukinyiria riu gutire nondu uri urambereria andu makinyire haha o mathaa ma rucini amwe marakinya magacoka magathie kuri na aria mathiete na mbere na kuumireria marageikaro na mwihoko ati no megukorwo makiaririo ni mundu na mambereria gwikia kura no kuringana na aria twaranirie no marauga ati gutire mundu gukinyiria ihinda-ini riri umariirie kumatariria niki githiete na mbere niki guku mugaru na kundu kuria kungi turona ati aikia akura ni mambereirie gukorwo magikia kura guku niki kirehete ihingica na kwa ihinda riri ngwenda twaranirie na amwe a andu aria makinyete haha amwe a andu aria makinyete haha matutaririe hihi niki kana ni mamenyete thina niki kana ni undu mareritwo muthenya wa ira twambiriria na maritwa maku maritwa makwa njitagwo Njuguna kana Njuguna wa Kimani ithuĩ tũkũrokete ya thaa 11 twetereire kura gũikia kura nĩ tondũ kwĩna wamũrani wa gĩthurano kĩa UDA tũkwenda kwamũrania ngano na thawani ona twĩna andũ akũrũ haha tũkire nao thaa 11 tuma nao haha na nĩ maranegena nĩ ya maitũ nĩ akũrũ na nĩ manogire riu ni maranegena makoria kana riki kura ciekire na niki ciacererwo uguo tondu na kuri andu angi mokire thaa 11 na angi megukite mbere ya thaa 11 na matire haha ni mathiete tondu ni maugire akorwo kura citiukite ri ni meguthi mawira-ini mao uguo ni megutuma githurano giki kia muthi kiagage mangihota maturehere kura icio na ihenya o ta uria kwahoteka. Thank you.
hihi nĩ mũtarĩirio nĩ he mũndũ mwarĩirio akamũtarĩria hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Gũtirĩ mũndũ tũtarĩirie, ona nĩtwetereire, tũtirona mũndũ wa gũtũhe feedback ya ũrĩa kũrathiĩ kana kura nĩkĩ ciĩkire. Gũtirĩ tũragĩa na riboti ona ĩmwe ya gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na hihi we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũngĩikaikara mathaa maigana ona haha ũgũkorwo ũkĩhĩngĩcĩka? Niĩ nĩ ngũnoga tondũ na he handũ ngũthiaga wĩra, ndamba gũtĩria wĩra nĩgetha njoke njikie kura. Ciana no irenda kũrĩa itiramenya kana nyuma gũikia kura, ũguo nani ingĩikara haha ona niĩ no noge na thiĩ na nemwo nĩ gũikia kura. Ũguo andũ arĩa marũgamĩrĩire ũikia wa kura matigĩrĩre nĩ matũrehera kura oro rĩu ĩtene nĩgetha tũhote gũikia kura tũcoke mawĩra-inĩ maitũ. Ni marikto wa mohoro ugwitwo gathani wa Njihia ari mwena ucio wa Kalau kuria ararumirira ithurano cia wamurani cia kiama kia UDA iria iratabanio kaunti ni 33 na gathani tukwambite gukwaga kidogo no ndona ni wacoka thie na mbere mundu gwitwo gathani mundu wikiria kura mundu kuringana na uria kana anacera iria mwendeirie. Thengio muno ni undu wa kwaraniria na ithuĩ Njoroge ni ũraigua atĩ ũrĩa andũ marauga gũgĩkinyeria ihinda rĩrĩ matire maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na ndiũĩ kana no tũkuhĩrĩrie haha tũgerie kwaraniria na andũ angĩ arĩa mathiĩte na mbere na kwamba kambĩ haha matũtarĩrie. Ũhoro waku? Sikii Kiswahili. Ni kwaraniria na ithuĩ? Utaongea Kiswahili? Kuja karibia. Anza na majina yako na ulifika hapa saa ngapi? Naitwa Mustafa Idi, nimefika saa 12. Na labda umejua shida ni nini, kwa nini hiki kituo hakijafunguliwa kufikia sasa? Sijajua, nimefika tu nimekuta watu wamesimama, imefungwa, ndio nauliza, sijaambiwa vizuri. Na labda ulikuwa unatarajia utakuwa umemaliza kufikia saa ngapi, na labda kuna kazi unafaa kwenda masaa gani? Nilikuwa natarajia kumaliza saa 3 niende kazi masaa mengine huko kwa maua. Na sasa tuseme kama kufikia masaa mengine hakutakuwa kumefunguliwa, labda itabidi uache kupiga kura uende ukafanya kazi ama kutendaje? Itabidi niende kazi juu sasa sitachelewa hapa na kwa nyumba naye nitashinda vile nitakula. Asante sana. Acio no amwe a andu aria makinyete haha aria maratutariria ati gukinyeria ihinda riri matire maramenya uria gwathie na mbere uguo mahota gukorwo magitiganiria wikia wa kura nigetha mathie mawira-ini mao. Ndie kana ni ukwenda kwaraniria na ithuĩ? Uriku? Njoroge wa Gĩthĩnji kwa ihinda rĩrĩ twambe tũtirihĩre hau na tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩikĩria o ndagĩka nini nĩgetha tũgĩcokereria Kamau wa Kang'ethe akorwo agĩũka na ndereti no tũgũthiĩ na mbere na kũriũnga matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua kũmenyithia mwĩroreri ũrĩa ithurano ici cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA irathiĩ na mbere.